Gano mwanya mwirori witũ wa gũkũ Movies TV oro hamwe na Gĩkeno TV niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira na ngĩkũnyita ũgeni mũno tugaga nĩ ngatho mũno nĩ inyuĩ mũkoragwo mũsubscribĩte tũrakora o mũthenya koguo hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ mĩkaga cio nĩ ũrasubscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yaku comment section-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ we are so much humbled gũgĩkorwo interview kana tũikaranĩtie na Ben Gĩthae nĩ mũini mũnene twamũkorire wĩini-inĩ twamũiguaga tene na nĩkĩo tũretĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake no mbere nene reke nyambe ndekere mũnene wakwa ambe tũgeithie. Yes, thank you so much. Mwirori ngatho cia mwanya mũno makĩria niĩ harĩ twatĩtagwo Timberland Favored na togo wakorwo kiuga kuma kũrĩ mũruna wakwa tũkĩrĩ na Ben Gĩthae twambĩrĩrie gũkũ welcome tũkĩmũria atĩrĩrĩ aiyĩ tũrĩ nĩkĩmũtakũraga twanjirie kũmũigua tũrĩ o na tharĩka alafu rĩrĩ tũgoka tũgakorwo no ũrĩ ũhana kijana twambĩrĩrie hau kamũira ũgeithie eroreri. Ona ndĩracemanĩtie na ũngĩ anjĩra mĩaka yake rĩ ndĩraigua ndambĩrĩirie kũina atarĩ mũciare na mĩaka ta 25 ngĩinaga rĩu nona rĩu nawe nona warĩ natha rĩu kĩnjigua nĩ Ngai tu nĩ Ngai mũtheri na gũgĩkorwo rĩngĩ Ngai akũhete favor ya gũkorwo na ndũrethũkangia ndũrakĩananga na mũno gũkĩenda Ngai akaikara akũhete riri nĩ riri wa Jehova na kwambĩrĩria kũina ngambĩrĩria kũina ndĩ mũnini tondũ akĩambĩtie ndĩna around 21 hau rĩu no akĩona nĩ nyinĩte ta 25 rĩu ngũgĩkũra ũkĩinaga. Wow, karibu sana gũkũ nĩ kwa Movies na Gĩkeno nĩ twakena mũno rita rĩrĩ rwĩmbo rwa kĩrĩma reke tuge rwĩmbo rwa kĩrĩma rĩ nĩ wega kwamba gũcoka Baranginyo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ndeto cia kĩrĩma citindĩkĩte mũno koguo ndĩrona itindĩkĩtwo nĩ andũ angĩ thaa ici he handũ hakinyire andũ makĩnjĩra gĩaku ti kĩa biũ nĩ kĩa ngima na niĩ ngĩmera rĩu kĩrĩma kĩu mwarega nakĩo rĩ na niĩ rĩu nĩ ndamũnengera ĩkai ũrĩa mũkwenda nakĩo na ngĩkĩmenengera ona mũkĩandĩka ũguo rĩu koguo nĩ ndamanengerire kĩrĩma nĩo mararemirwo nĩkĩo tũrakĩgĩra rĩu tũrakĩoya rĩu ningĩ kĩmwena witũ nĩ gĩcoka kũrĩ ithuĩ koguo no tũkĩinĩre na no tũkĩarĩrĩrie na no tũkĩrũnge na tũgĩkocoe tondũ no tũgĩkocoe na njĩra ya ũini tũkĩrũnge na njĩra ya ũini ona tũkĩhũrĩrĩrie gĩikare wega na njĩra ya ũini kana ona njĩra ya kwaranĩria koguo ndiugĩte ndikũina no ndikĩinĩte. Nĩ maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ hihi na woni waku nĩ ha andũ kana Agĩkũyũ makorwo magĩtera rũĩ mũkaro? Reke tuge wa mbere tũcokerie bũrũri witũ ngatho tondũ bũrũri witũ ndwathagwo nĩ njeci na bũrũri witũ wathagwo nĩ demokrasia ĩrĩa yonekanire mũno rĩrĩa constitution yarũngirwo tũkĩgĩa na njerũ 2010 na andũ makĩgĩa na ũhuru wa gwĩthuragĩra mũndũ ũrĩa mekwenda no na gĩtagatĩ-inĩ kĩu hĩndĩ ĩrĩa megwĩthurĩra ũrĩa mekwenda nĩ mũroraga maũndũ marĩa mamwĩgiĩ no ũngĩmarora no ũngĩmathondeka na no ũngĩmũthinĩkania thĩna-inĩ na kĩrĩa kĩratũma twari ũhoro wa kĩrĩma rĩ nĩ tondũ andũ a coast me maũndũ mao tondũ rĩngĩ no marie ndeto cia thamaki na ũhoro wa tourism andũ na gũkũ North Eastern no marie ũhoro wa ũrĩa marĩithagia ũhoro wa Nyanza no marie ũhoro wa gũtega thamaki ona nĩ ũndũ wa Lake Victoria ithuĩ nĩ tũhe maũndũ marĩa matũafectaga ta biacara twĩ hawkers tũrĩ arĩmi tũrĩ kĩĩ tũrĩ andũ aitũ anini marathoma tũngĩthura mũndũ arege kũrora maũndũ mau ta kĩrĩma rĩ no nginya tũgakorwo na thĩna na nĩkĩo twaroraga tũkona atĩrĩrĩ ũyũ aigĩrĩra maũndũ make metha-inĩ nake ũyũ ũkĩigĩrĩra metha-inĩ ithuĩ tũkaigua tũkwenda mwena ũyũ twarĩ twacoka rĩu ningĩ twaikaranga rĩ
tugathikiriria uria muthamaki wa bururi wa hindi iyo Uhuru Muigai Kenyatta augaga na Kenya mbere mwiri kaundu kamwe ukikona nguo yoima rowe hare hariku yuke imwire king'ang'i ni kirwaru ndukambe gugikararia kana uthikiririe njururi ici cikoragwo haha iguru njururi wira wacio ni kurumithio nyondo itiri maundu imenyaga na kuria thiini marikiru na mana kuria thiini haya ugrava ici ri kiongoyo nakio ni kiroga atiriri king'ang'i ni kirwaru nguo yari Uhuru wa Kenyatta kiongoyo nakio ni Gachagua nakio ni gacomoka na guku kiuga woi king'ang'i ni kirwaru magiro kwamba guthikiriria riu ithu ni twathikiririe nguo yumite na guku mai-ini na igitwira he king'ang'i ni kirwaru na mutikagerera raini iyo tondu gioka kihota kumufuruga muno na mahasira na marakara tondu mundu ni agikoragwo hana uguo riu hau ri niho tugire reke tuthikiririe muthamaki wa bururi tondu baba niokite na kindu gitagwo BBI yugaga atiriri ati maundu maria mukwandikanira ri ona baba angikehera ri Uhuru ehere kana hoke mundu ukiri tondu ni ma subject ku referendum ri gutire mundu woka amwehererie inyui ta ruriri rwa kirima rwa Gikuyu mutuike ni mwacoka thina-ini wa mbere ni waragia uhoro wa 1 man 1 shilling uhoro wa ugai wa ite na uhoro wa kuongerera constituency nigetha mwana witu wa guku kirima-ini uria uheagwo ngiri 2 na hindi iyo we uikaraga Githurai kana Rununu mukurutite igoti riri inene muno no niwe wagairwo tubesa turia tunini muno maundu mau magie na wikanania na tukiuga ni tukumatwara kwi muingi andu ma subject kwi referendum no mwena uyu ungiri maugite gutire ithui kindu turenda kwandikanira ithui twi sawa riu tuigwe ithui twi sawa na haha hena mundu urenda kwandikanira ri tungiathire he mundu urenda kwandikanira ta ini na ithui ri haha he mundu woka twamwira ni tukona thina wa skiza amuteithia mutwala level iyo ingi gakuriha gukanyamu kegega gukira karia murari tukiona mundu agituteithia ta ini ri ona twamutwarira cia arimi ri twamutwarira cia andu aitu matatu ri no ekuigua riu hau niho ithu twagithiite mwena ucio wa baba na tukirega uyu ungi na nginya ona thaa ici ri turona andu aria riu mahuraga rugi tugokira tene ni mbu marauga koguo tutiakiurite na andu marauga ni merakunyire ng'oni ni magathikiriria no riu kiuria kinene ni riri riu kwa kahinda gaka andu ni mararigwo makurora naguo tondu baba onake ethirikari riu ri baba ethirikari-ini uronake ti mukiri hindi iria athire akiona ati ni ahitia hitiri na haha ni etirwo kanyamu akiruma na ni erwo ni aguteithiririo ki gutonya AU chairman ri onake angiathire mwena uria arona ni ugwika atia ni uguhota kumuteithia anyita no riu ri andu a miena itu aria twari kwa baba aria na Uhuru ni aritaya uririkane aria twari mari mwena wa UDA kana wa Ruto kana Kenya Kwanza othe ri mahana ta matiganiri koguo aria mari mwena wa baba aria mari mwena wa UDA ithuothe twi orphans riu niho kiuria giaku ndiraigua gikia goro muno gia kuria atiriri ni twike atia ni tucoke magomano-ini ma njira tuone haria twatereire ikinya tukiambiriria gwatukana nigetha riu tuthii twi kindu kimwe na tuyuria atiriri ni maundu mariku ta ruriri rwa kirima mangituteithia twambiririe gutwarithia hau kuma hau tukiambiriria kumasukuma ona twi hamwe ithu tutiri kwaga kura nyingi tungiitirira citu kiondo kimwe tugiraga andu anini no tugire ona ikamba moke tunyitane tuthoke eni okay Ben Githai kuringana na uria andu marauga aya mararia marathaga kumeta ati anafu aingi aria twaranĩirie nao aingi marauga Gikuyu nikio kirite kuona hindi ya Uhuru ri andu aria mari manyite Uhuru mbaru matiamunyitire
noguo undu uria wecukira na ambunge matinanyitanithani wa Gachagua thina wa Gikuyu niki wakinya ni kunyitanira mbaru reke twambe tucoke hau ha anabii tondu hena bata muno wa mbere guku gwitu ni turi muno uhoro wa kuhuthia anabii tarau Maina wa UTC aturaga aragia maundu guku andu makamukua ta muguruki Johana Mubatithania no gwakuagwo ona mundu gwitwo Jesu Kristo no gwakuagwo tondu ndari system-ini iria andu mamenyerete ya religion na andu acio makairwo muno ona Uhuru maundu mau aragia o ta munabii ona maria twaragia o ta nabii tukerwa nyinyi mnajifanya wanabii wa uongo no maundu mau ni macokete mothe makahanika riu ni hindi ya guthikiriria andu acio marauga atia tondu ni twabirire hindi yo kumaigua ri thaici ni wega kuga atiriri maraigua atia tondu na kanithari no waregire kumaigua ni kwanja he kundu itetagwo makanitha-ini ati tondu ndi wa Azimio ni thire mwena uria oneka ta ndi wa Saitani ona Maina ucio wari mu wa OTC ri hari kundu atangietirwo kuhunjia tondu aroneka ta ari wa koma twathikiriria andu acio ri wa mbere tumenye marauga atia kindu kimwe mambaga kwaria ni uhoro wa kunyitana na kindu kingi macokaga makaria uhoro wake ni kwaga kuhura andu aria mari anyu muteithiriirio ni andu angi ana guku nja tondu tariu andu mombanire Uhuru makimuhura ona ithu twetanagio nake tukihura ho ngitwo Beni Githayo ngirwo ni gute ngigirwo maundu maingi ona nginya ngiruci mawira mamwe macokete thutha uyu riu ni madetagwo Githayo riu wakirora maundu mau mothe ni tondu andu ni maraigua o makenda kuhura mundu wao na guku ni turi competition ya kuhurana uria uraringira uria haria uria ungi araringira uria haria githungu itagwo self cannibalism ni kuriana inyue ene ta nyamu na maandiko ni mugaga thiini wa Galatia 5:15 mwimenyererei mungikariana ta nyamu cia githaka mwimenyerere mutikananiinane riu andu ni kuninana maraninana o ta nyamu uria ukoraga hitia tharikira kana kayo gakaria nega kanina uguo niguo tureka no tungieherera riu maundu mau twitikire kunyitana na tutige kumbanira mundu witu ahurwo na ithuĩ atĩ nithuĩ twĩ hau na mbere kũmũhũra o gũcenjia na rĩu kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere woni waku ũngĩkorwo ũrĩkũ tondũ thĩinĩ wa social media crowd ĩrauga nĩ ĩrarũgama na mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua no ambunge arĩa twathurire mararia mũgarũ na ũguo na andũ aingĩ makoretwo makiuga tokorwo harĩ kĩndũ kana gũthing'ĩrĩrio he post iramathinyĩrĩria makorwo magĩka ũguo tondũ gũtirĩ kuoneka ũguo andũ aingĩ a kuma kĩrĩma nĩo marakorwo marĩ a mbere kũhũra mũndũ ũrĩa nĩ ũmwe wao. Well, ndikwamba kuga hihi nĩ gũthinĩkĩrĩrio mathinĩkĩrĩirio na ndikwenda kuga nĩ kũheo mahetwo kĩndũ no nĩ kuona ta marora hanini tondu wa mbere niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga nĩ ndathomire kabuku getagwo Things Fall Apart na harĩ mũndũ wetagwo Okonko na Okonko akĩheo kahĩĩ nĩ community yao aikarage nako kahĩĩ kau nĩ gagacoka karutwo igongona nĩgetha mahorohie tondũ ũguo nĩguo mekaga kwao thĩinĩ wa Umuofia no hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire kahĩĩ kau nĩ gekũragwo thutha wa mĩaka 7 mũthuri ũmwe akĩroka tene etagwo Ezeudu nĩndaririkana akĩra Okonko atĩrĩrĩ kuona kahĩĩ gaka gagwĩtaga babarĩ kangĩgathiĩ kũragwo we ndũkanakorwo ho tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgakũgarũrũka thutha-inĩ na Okonko ndaiguire athire na mbere ona nowe warutire rũhiũ agĩgatema
nake mathina maria oimire onire is a story for another day. Riu na waya ri kungigatuika piu rigathi arari a sacrifice na ehere giti-ini kia deputy president ri ihitia riria inene marekire nĩ ta rĩao konko nĩ rĩa gũtuĩka nĩo moya rũhiũ o kamundu gaka getagwo Ikemefu na ũguo gatuĩkire gatingĩũragwo nĩo konko tondũ nĩetanaga kamwĩtaga Ndandiri na ũyũ nĩ sani ya rũrĩrĩ matingĩroire rũhiũ matuĩke nĩo mekũmũigĩrĩra rwa mũtwe kaba mangĩreheririe mbara-inĩ ĩyo o ta ũrĩa niĩ ndĩraigua kwĩyeheria mbara-inĩ ĩyo kĩrĩa niĩ ndĩrenda kwĩyeheria tondũ kwanje reke nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe haha itanariganĩrwo mũtumia wa Rigathi Pastor Dorcas nĩ mũtungatĩri na atonya na harĩa keheri-inĩ ũrĩa arĩragĩra Ngai igũrũ rĩa mũthuri wake rĩ niĩ ndiũĩ na niĩ ndanarĩrĩra Ngai nyonetio ũru nĩ andũ makona thĩna mahoya mau mangĩcoka marĩa arĩragĩra Ngai magarũrũke andũ acio rĩ niĩ ndingĩenda mangarũrũkĩre koguo niĩ njĩkĩte ta Ponto Pilato ũrĩa oire maĩ agĩthamba ũhoro wa Jesũ akiuga we nĩeherera maũndũ marĩkũ rĩu niĩ ndĩyeheranĩtie namo biũ na ndirenda gwĩtanio namo na ndĩthambĩte ta Pilato tondũ ndiũĩ mahoya ma Dorcas mangĩndoria nakũ mangĩtua kũgarũrũka mũndũ no nĩ atĩrĩrĩ andũ aya a kĩrĩma-inĩ hakwa nĩ mahĩtĩtie nĩ gũtuĩka nĩo maroire rũhiũ makiugagĩrĩrio nĩ Akajwang'i makiugagĩrĩrio nĩ Sudi makiugagĩrĩrio nĩ andũ acio angĩ maretwo anga senior council anga andũ ana gũkũrũgũrũ maroya rũhiũ maramũrenga rwa ngingo hau nĩ marathire ũguo however deputy president nĩ ndĩrathomire nani atĩrĩrĩ nĩ ta arangĩte andũ aingĩ njĩra-inĩ ciake tondũ andũ a kũmũhonokia nĩ maranyinire mũno tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ona thaa ta ici ingĩnyitwo na rĩngĩ nĩ gĩko kĩrĩa ndeka nĩ gĩa gũkũhutia na thutha ũguo nĩ gĩko kĩũru arata akwa mangĩũka mambe mahonoki mandute thĩinĩ manjĩre nĩ twakũrutĩra bodi coka harĩa kairĩtu karĩa ũthiĩ wĩiguithanie nako tondũ watwarwo igoti-inĩ cira wa sexual harassment tũgũgũtwara wega rĩu nona rĩu ingĩkorwo ndĩna andũ mahonokia na njoke njũke rĩu ngũthaithe ngwĩrage ndekera tu nĩ wĩhia wakwa mũno nĩ gũkũmenderia ma mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ ũkũndindĩkĩte na nĩ sorry nĩ ngũcoka kũgĩa mĩtugo rĩu nĩ marakĩnyihire mũno andũ a kũmũhonokia na tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ na nĩ mũhonokania na Daudi ahoyaga kuuga atĩrĩrĩ ingĩgwa hatĩka-inĩ we ndutakuo ingĩcingimanĩrwo he ũtheri Ngai angĩheo ũtheri nĩ Ngai ahonoke thĩna-inĩ ũcio nĩ ekwenda amenye na harĩa nake hataraikarĩte wega ahathondeke nĩgetha amũhonokia manyihe ũguo rĩ nĩ harathiĩte ũru mau nĩmo maũndũ makwa njongerera kĩũria kĩngĩ rĩrĩ we warĩ ũmwe wa arĩa meraga andũ a kĩrĩma woi tigayu o ũrĩa kuuga meraga hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ wageririe na nĩ wathiĩ mũgarũrĩte we ta Benedict kana ũmwe wa arĩa maheririe kwĩra kwarĩria Agĩkũyũ ũraigua atĩa? Niĩ nĩ ndĩraigua ũru tondũ hihi maũndũ marĩa tuonaga nĩ makorete andũ aitũ no hĩndĩ ĩyo mamakorete rĩ makorete atata witũ na marĩ a mwena ũcio ona rĩngĩ angĩ matiendaga kũnyona magakora sister ciakwa magakora arata akwa na andũ aingĩ mũno ona arata akwa angĩ nginya ta Ngaruiya nĩ andũ itangĩenda makorwo nĩ thĩna ona hanini koguo
ndingĩmathekerera atĩ njikarĩte handũ rĩu nĩmwakiona maũndũ marĩa marakĩmũkorire tondũ nĩ andũ aitũ gũkorwo ngĩra ũguo. Niĩ kĩrĩa ingĩmera thaa ici ma nĩ tũcokanĩrĩre tũmenye nĩ ha tũgũthondeka tũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe, tondũ kwĩna nduma na nduma ĩno nĩ nene na nĩ nene tondũ rĩrĩ ona kũngĩtuĩka rũciũ twaheo DP o Mũgĩkũyũ rĩ gũikarangĩte na akĩambĩrĩrie kwanũrwo tondũ nĩ kamũtindo rĩ, ningĩ tũgacoka haha tũrĩ ona acio mararutaga rĩgathĩ mbunge rĩ gũtirĩ handũ twĩna assurance atĩ o mena mũnyaka mũno mangĩambĩrĩrie rĩu ningĩ kũgĩrwo ũmwe makĩninagwo no andũ tũmangĩkorwo makĩninwo. Koguo nĩ andũ matige kiburi na matige mwĩyendo na matige kũninana o ene, moke tũcokanĩrĩre ta rũrĩrĩ tũmenye niĩ ndarĩ wa Azimio rĩ ndaugaga baba tosha mũrima wote no yo wogaga huru mbarũ atĩ tũgokĩra tene tũrorete kana kũrĩ na tũtiakinyire rĩ kũu twaroraga tũmĩtindĩkĩte ũguo ndĩrĩ yatũkinyia nginya thaa ici na kagũrũ kayo kamwe andũ matiendaga kũmĩona mekĩrĩte nguo cia yellow. Tũũrie atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ kũhana ũguo rĩ we nĩ ũrarĩra nawe nĩ ũrarĩra tũtige kũbũrĩmana na ira ndĩraheaga andũ kangerekano ka rĩrĩ ka mũtumia macemanirie warugĩire mũthuri katharĩ kega, mũthuri athiĩ hwaĩ-inĩ rĩ irio ikĩrĩ thaka no ciarĩ ndorocu. Rĩu rĩ mũtumia akiuga atĩrĩ, mũthuri akiuga na irio ici nĩ ndorocu. Mũtumia akiuga githĩ ti niĩ ndaruga na ti ndoro? Ĩĩ nĩ ndoro. Mũtumia akiuga ti ndoro. Makĩambĩrĩria kwĩrana nĩ ndoro ti ndoro nĩ ndoro. Akĩhũrwo rũhĩ akĩũra akĩinũka akiugaga ti ndoro na ti ndoro na ti ndoro na ti ndoro. Nake mũthuri akiuga thiĩ biũ nĩ ndoro na nĩ ndoro na nĩ ndoro na nĩ ndoro. Harĩa macemanirie thutha wa mĩeri ĩrĩ amwĩrire na ithe wa Njeri irio icio itiarĩ ndoro. Akĩmwĩra nyina wa Njeri irio icio ciarĩ ndoro itiarĩ ndoro. Makĩrũa rĩngĩ rĩu ĩyo ĩtagwo blame game. Tũngĩambĩrĩria rĩu blame game ciarĩ ndoro itiarĩ ndoro kĩrĩma kĩu ona gĩtiarĩ kĩega kĩu mwatwĩragĩra gĩthae na inyuĩ hurumbarũ ndĩarĩ njega tũgũtũũra hau tũthiũrũrũkaga tarĩ werũ wa Kadesh Barnea. Nĩ tũcokanĩrĩre twĩyũrie atĩrĩrĩ tũkũrora nakũ ona no tũũrie atĩrĩrĩ nũũ witũ tũngĩnyita ũyũ witũ nake rĩ haha karũrigĩ gaka kanini gatigarĩte rĩ angĩhonoka atĩa. Twambe twĩyũrie maũndũ ta ma. Okay, harĩ kaũndũ ndĩrenda ũndeithie nĩ gũkoretwo na mũhuhu mũingĩ mũno wĩgiĩ mũndũ witũ President Uhuru na we gũkorwo wĩ mũrata wake wa hakuhĩ no ũhakikicire Akenya atĩ Uhuru e sawa? Uhuru Muigai wa Kenyatta e sawa na nĩ mũgima na hĩndĩ yake yakinya tondũ nĩ gũkinyari ya kũaddress rũrĩrĩ nĩ ekũrwarĩria na andũ nĩ mekuona mũthuri ũyũ nĩ mũgima na nĩ mwega na no anyitĩrĩire mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na njuge rĩrĩ kũrĩ na kambĩini ateti nĩ mendete kũhũthĩra aini mũno kambĩini ciao tondũ wa nyĩmbo gũthiĩ kaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ na thutha ũcio ningĩ tũkaga Tanzania nĩ arokĩte mtandao-inĩ na arauga atĩ ndakorirwo akĩheo wabici na ndakorirwo akĩheo iria eragĩrwo nĩ mũnini wa president na harĩa ũguo gũtuĩka ningĩ mũnini wa president nĩaga arata mangĩmũnyitĩrĩra. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũrĩa kĩrĩa atongoria mekaga ningĩ ciĩranĩro ciao makaga kũhingia mũno mũno we ũrĩ ta mũnini? Well, rĩu haha ona ndikwarĩria Ngaruiya kwarĩria Mũini tondũ wa mbere ndiũĩ exactly contract ya Ngaruiya na Kenya Kwanza yahanaga atĩa. Kĩndũ kĩmwe ndĩ ũira nakĩo nĩ atĩ Ngaruiya niĩ nĩ anjĩrire ndũgame gatũndũ tũthiĩte mathiko kwa Moses Kuria mheshimiwa na njuge ũhoro wa wĩra na rĩrĩa ndarũgamire kwaria ngiuga Ngaruiya aheo wĩra nĩgetha ithuĩ tũrakĩrĩ Azimio twĩrute atĩ mũndũ no athiĩ Kenya Kwanza no wĩrĩtwo atĩ ũthiĩ wabici ya
niho njukite niho njukite mundu gwitwo Ngaru ya njira uguo ndauga DP arugamire akiuga wewe Githai uko nyuma kiasi tondu Ngaru ari wabici igiri ĩmwe State House na ĩrĩa ĩngĩ Harambee House na agakurehe last niyo last ndikiri ndiathire na ndiakimenyire kana iku kana ndiriku no ndiracokire kuona Ngaru ya thutha mutheri akinegena gutiari na akienda gucokereria Deputy President thina ucio na no nyende kwamba kwira Ngaru ya appointing authority ti Deputy President ni President we mwene na koguo angikorwo Deputy President eritwo ni President anirire mawira mau mehori mangikorwo matari ho ti thina wake koguo Gachagua ndangihurwo ati tondu Ngaru ya ndari wira tondu we erwo anirire ni munene wake ri ndui no gukianirira tondu mwandikani na appointing authority ni President koguo twambe tutige ku blame Gachagua na Ngaru ya gukorwo ndari wira no ni atiriri siasa ti kanitha itire tha na nginya andu aria othe tiga Ngaru ya mari wa Kenya Kwanza angĩ rĩngĩ marutĩte mbeca ciao angĩ marĩ kwa Azimio angĩ rĩngĩ marutĩte mbeca ciao nĩ atĩ kũrĩ amwe monire wĩra na kũrĩ angĩ matonire na makontributĩte na njĩra nene mũno no hĩndĩ ĩyo gũgũthiagwo wĩra-rĩ nĩ wega kwĩyũria ũgũthiaga na contract ya mũthemba ũrĩkũ tondũ mũndũ ũyũ angĩgatonya mbunge ndagakũririkana angĩgatonya President tika Uhuru Muigai wa Kenyatta wacokire gũtũririkana ndarĩ handũ arĩ ohetwo nĩ watho atũririkane nĩ ũndũ wa kĩrĩa ithuĩ tũkwandĩkanĩire angĩkorwo tũkwandĩkanĩire kũhaica kĩrori igũrũ nĩ 60,000 mũthenya kana nĩ 10,000 kana nĩ 10,000 akũnengere we nĩ muohorano ona ũngĩtinda ũkĩanĩrĩra na gũkũ barabara atĩ ndũrĩ kĩndũ waheirwo rĩ andũ megũkũria nĩ warĩ agwo no rĩrĩa warĩ igũrũ rĩrĩa wekire karũmbo kau gatano tena rĩ kana mũrima rĩ nĩ warĩhirwo rĩu wera andũ nĩ warĩhirwo rĩ ũgakĩũria nĩkĩ kĩngĩ ũrenda nona nĩ warĩhirwo no appointment kaingĩ na mwene haha anyite ikoragwo negotiated na andũ aingĩ acio manegotiataga appointment night ũkoraga rĩngĩ mbeca icio na inyuĩ aini rĩngĩ mũkũrĩhagwo nĩo mekũrutĩte atĩ niĩ nĩ ndĩrĩhaga rori nĩ ndĩrĩhaga ini bana ciothe nĩ ndĩrĩhaga nginya mũrĩkie campaign na niĩ mũngĩkarĩkia rĩ nĩ ngenda appointment ina nĩ ngenda nomination ina nĩ ngenda angĩkorwo mũtima na kĩndũ gĩtagwo pre-election negotiation kana deal we rĩu nĩ worĩra tondu interest nĩ igacenjia nĩ ũgakora rĩu nĩ magĩra andũ a ODM meke coalition nao hate nao makanegotiate koguo gĩaku rĩngĩ kĩũrĩre angĩkorwo ndũimire hau na ngiri ciaku 200 kana 100 ũgũkĩinũka ta bono yendete kabuku ũrĩre kĩrĩu Pedro na ndĩngĩ nĩ mareyũragia makarigwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo yothe aini makoragwo magĩka magĩthiĩ na tũti matikoragwo makĩrĩgwo makoragwo merĩirwo after mũmbunge aingĩra rĩngĩ nĩ tondũ magũkũndereria thank you rĩndũ akĩnyita wega atĩ okorwo nĩ kĩndũ mũreranĩire mbere nĩgetha nawe ũtuĩke nĩ wanengerwo rĩ nĩ value ĩrĩkũ ũratũhe nĩ value yakwa ya rwĩmbo rĩ ndĩrarĩhĩrwo kĩ ndakorwo ndikũrĩhĩirwo value yakwa ya rwĩmbo no ngĩkorirwo naniĩ nĩ ndĩranegotiatĩte kĩndũ kĩngĩ after gĩthurano Okay, Ben, we nĩwe chairman wa aini na tũtirĩ tũrona ta mwarĩtie nĩ kuonania hihi mũtirenda gũtake sides kana mũgweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ oharega reke twambe tuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mekuo rĩ nĩ ma siasa na o mũndũ e mũrũgamo wake wa gĩsiasa
no mwage gukorwo na stadium tondu wahota kwira mundu mugeke press conference akorwo nake ekwendaga DP airuke na ni kwendaga atigwo uigue ni murano no kwe maundu maingi maria common hari ithui ta hindi tukorwo tukiariria maundu ma skiza koratu na stadium imwe kwina maundu mangĩ matu affectaga tuge ma CMOs tukorwo na stadium imwe but anything political nĩ tũrekaga mũndũ athiĩ na njĩra yake tondũ to gũkorwo meciria maku timo meciria niĩ taniĩ mũrũgamo wakwa na hau mũkuru rĩrĩ mũrũgamo wakwa nĩ atĩ ha ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ niĩ ndĩ mũthitari wa mbere kuga Gachagua athiĩ niĩ ti niĩ ũcio ti ithe wa Daisy ti Mpendwa ti Ben Githae mũndũ na ndakwĩra nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ ũndũ ũcio gũtuĩka atĩ nĩ niĩ njoete rũhiũ atemwo ngingo no njigue ũkĩhĩnga no ingĩigua ndĩna thĩna na DP no nyambe ndĩmũhonokie oima thĩna-inĩ rĩu twaragĩrĩrie nĩwona ndakũruta thĩna-inĩ rĩu handũ hana nĩ tũro no for now hangĩkorwo hena ũngĩ ũraigua arenda athiĩ-rĩ ũcio nĩ mũrũgamo wake no ndeke niĩ njarie wakwa ingĩamba kũmũhonokia twaragĩrĩrie maũndũ mau mangĩ tondũ nĩ mũndũ witũ wa rũrĩrĩ. No nyende tukorwo tukimenya atiriri Ben Githae ni uhigirire muno na gukorwo ni uracira na atongoria aingi hihi muthenya umwe ni goka uge kuyoyure andu ni manjuragia uguo no reke nyambe ndikimwire undu umwe matuko mama marigiririo ni ndakona kioneki kiu no ni tondu uria thiite njikaranĩtie na Ngai mũno no ni uthiaga Ngai agakwĩkĩra maũndũ utarari namo nĩ njiguaga Ngai akĩnjĩra ndĩmũtungatĩre ona ndigane na ũhoro wa siasa ndĩmũtungatĩre koguo niĩ thaa ici ngoretwo ngĩhunjia Ngai na kũmwenda na kũmwathĩkĩra na kũmũmathia na kũmũhunjia mũno reke ihunjie mwana haleluya na ndĩmũtungatĩri ũtungata-inĩ nĩ ngũkorwo ndĩ gũkĩra gũthiĩ kũrũgama itĩ na ithuĩ twacoke ngatho mũno actually you are the best gwĩciria rĩu mũini ũyũ mũnene mũno tũrĩ twahũrĩra na agakorwo nĩ very easy communicate ona mũcemania koguo tukauga Ngai akũrathime na ũtũre mũno rĩu no nyende warĩrie Agĩkũyũ kana tũkũmeta atĩa andũ mũtikĩrĩ manĩrie rueta Ben Githae ta mũini na ta chairman wa ini niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra rũrĩrĩ thaa ici nĩ atĩ mũtikae gũkua ngoro he hĩndĩ andũ marĩ kũrĩa bũrũri wa Babyloni na magĩkua ngoro mũno tondũ na hĩndĩ ĩrĩa merirwo maine maugire matingĩhota kũina marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni meriragĩrio gũcoka kwao Jerusalemu magake rũthingo naruo rũthingo rwa kĩrĩma nĩ rũmomokete na ona rũmomokete nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgũstoria na nĩ tũkũhotana kĩrĩma andĩkai kĩoneki kĩanyu na namba nene na harĩa Ngai endaga gũtũkinyia no tũgũkinya ciana citũ nĩ igũthoma NHIF ĩno ĩrokire kũnyarira andũ a dialysis nĩ mararĩra mũno njĩra no ĩkuoneka ciana citũ gĩthomo gĩkĩ kĩrathire kĩrarehe mathĩna university njĩra no ĩkuoneka mawĩra ma ciana citũ nĩ mekuoneka ndigũka haha kũmũraga ngoro ngũmwĩra rũrĩrĩ no rũkwĩhanda no toka ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Kĩbakĩ ũrĩa warĩ kuo 70s tũiguaga ngumo andũ marĩmaga kahũa nĩ ũgũcoka tũngĩnyitana na tũrongorerie ũndũ ũmwe na tũtige kũrũa ithuĩ ene inyuĩ mwĩ diaspora nyitanai na ithuĩ twĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ na ĩtĩkĩrai tũnyitane twake kĩrĩma nĩ gĩgũtherema mũini nawe ndũgakue ngoro ina arĩria rũrĩrĩ
ona anabi aitũ ariai biũ, ona wamenwo he hĩndĩ itangĩrarũgamire ta kwarĩria andũ, nĩ message na comment cia irumi, gũtirĩ kiugo itaretagwo, no ngĩrũgama kidete, rũgamai kidete rũrĩrĩ, ateti aitũ na atongoria aitũ, cokai ground, thikĩrĩriai ground ũrĩa ĩrauga, mũtigetongorie inyuĩ ene kana mũtongorio nĩ ũrĩa mũrerwo nĩ wĩigwi wa mũndũ fulani na dictatorship yake ĩtũme mũruzi ground nĩ tondũ wa mũndũ kĩũmbe. Na haha nĩ mũgacoka mũke muge rorai arĩa mamũthurire na mũthikĩrĩrie makayo mao. Mau nĩmo mĩario yakwa ya hwaĩ-inĩ. Thank you so much. Please. Nĩũrona hihi ta harĩ na possibility utigiti Senate na igoti. Nĩũrona ta hena possibility ka hihi kwa niĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩrora possibility na maitho ma mwĩrĩ no ũciage, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, mahoya marĩa marahoywo ona tigana na nĩ Rigathĩ mwene, nĩ mũtumia wake, tondũ atumia nĩ moĩ kũgirĩka. Tũtiũĩ Ngai abangĩte arĩhonokia mũthuri ũcio atĩa na arĩka atĩa, no ndahũthĩra kiugo ndauga atĩrĩrĩ, Daudi handũ ta hau ahoire akiuga atĩrĩrĩ, ingĩgwa hatĩka-inĩ-rĩ, we ndutakuo, ingĩcingimanĩrwo nĩ nduma, werehe ũtheri. Ũtheri o njĩra ĩrĩa ũkuoneka nayo na nĩngũquote maandĩko make ningĩ ma Daudi. Rĩrĩa onete thĩna mũno, maandĩko moigaga atĩ he encouraged himself in the Lord, akĩihũria, na nĩ nyinaga tigane kwĩihũria niĩ, akĩihũria thĩinĩ wa Mwathani. Niĩ nguga athiĩ na mbere na kwĩihũria, ũtheri nĩ ũkuoneka na njĩra ĩrĩa ũkuoneka nayo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. One thing kĩrĩa nyendete na consistency yaku nĩ atĩ ona wakorwo ũrĩa mũtongoria na chairman bado no ndũrehagĩra nyũmba. Ndigũagũaga. Ndũgũagũaga. Ndatũrĩkia na rwĩmbo rwaku rũmwe kana rĩrĩa ciakũrũmĩrĩra. Rĩu-rĩ niĩ ngũrĩkia na rũu kĩbungo kĩu kĩmwe rwĩragwo atĩrĩrĩ, tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene, tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa, ingĩrĩ kũhoteka. Thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei. Rũrĩrĩ, thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei. Mathĩna mau tũragerera twaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ tũkuongerera mbei. Na ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau rũrĩrĩ rwitũ, tuma na mbere gĩthaĩ gũkũ nĩ kwa Movies TV na Gĩkeno TV. Niĩ njĩtagwo Mũmbi Bashira na nĩtwacokia ngatho mũno. Amen. So much honored. Thank you very much. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩtũ irĩtu twega na tũthaka. Bye bye. Thank you so much. Niĩ na niĩ njĩtagwo Tipolem Favored wa Gĩkeno TV. Nĩtũrĩgwĩtaga kaingĩ. Gĩtagai niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna ũrĩkũ. Nice one. Thank you. Bye bye. Twathi nĩkaragĩta mũno mwana wakwa. Tatunya mũtu.